afya bora. Malalamishi yao wanahakikisha wanapitisha kupitia kwa hiyo. Akiaria vedi ya mabura ma 61 ma Mũthĩ wa Gũkũngũĩra aruti a wĩra arĩ kaunti-inĩ ya Vihiga, President William Ruto nĩacokeirie aruti ma wĩra mwĩboko thutha wa kwanĩrĩra nyongerera ya mĩcara ya aruti wĩra na gĩcunjĩ kĩa 12%, akiuga ĩno nĩ njĩra ya gũtambũra aruti a wĩra na itemi rĩrĩa manyitaga ũkũria-inĩ wa bũrũri. I am pleased to announce a 12% increase in general wages and a 15% increase in agricultural wages. To all Kenyan workers, happy Labor Day. May we continue building this nation together for this and for future generations. Ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra kotu ona gũtuĩka ĩkoretwo ĩgĩtia makĩria ma kĩrĩa mabetwo nĩ president, mbeca ici ciongagĩrĩrwo kũringana na aruti a wĩra arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa thĩ makĩria. Kenyans did not believe that you can stabilize our economy with signs of construction work across the country that we have witnessed and improvement in infrastructure and what we are seeing. They didn't. Kenyans could not believe that you could lower down the prices of fertilizer. President agitetera tabarĩra iria ikinyanĩirio nĩ thirikari, ogete nyingĩ cia tabarĩra ici irongoreirie kũguna aruti a wĩra, akĩbeana mũbano na arutani arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ya ũrigiti wa SHA, akiuga mũgarũ na ũrĩa maramũkagĩra ũtungata thibitarĩ-inĩ 900 rĩu marĩamũkagĩra kuma thibitarĩ 9,000. The affordable housing program, the expansion of the digital economy, strategic investments in agriculture and value addition, strengthened education and skills training, the facilitation of overseas employment, and sustained infrastructure development. We are systematically laying the foundation for job creation and inclusive growth. Ibida-inĩ ore president nio ete mweke ũyũ kũmenereria ang'ethanĩri ake, akiuga ndarĩ bĩndĩ ekuma mũbango-inĩ wa kũnyitithania a Kenya amu maitho maciũra matigiragia ng'ombe kunywa maĩ. Leo wanatuambia hizi barabara hazina maana, reli hazina maana, sijui wanataka kitu gani ni ya maana kwao. Ndio mimi nasema kuna watu wako na upungufu ya akili. Thirikari ikiuga no irathi na mbere kwethera a Kenya mawĩra bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri, ona gũkĩrĩ ũguo arĩa maretha mawĩra aya nĩ moritio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki wa kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩbatie. Kazi Majuu recruitment, we are about to restart now that there is peace in the Middle East, and next Wednesday the 6th will start in Mombasa at NITA Mombasa next Wednesday, and we will have very many jobs where people will not have to pay a cent. Nyongerera ya mĩcara ya aruti a wĩra itanyĩtwo kuongerera mayũ ma wĩra na kũthiĩ na mbere na waki wa bũrũri. Tafadhali use the government institutions so that we can help you to ensure that you go to a safe working environment ikiwa unaenda kufanya kazi katika diaspora, katika taifa nyingine. Geribotera Inoro TV, jitago Masi, wadia wa Mũrĩithi.